kama katiba itatusaidia tupate mali kulingana na wingi wa watu, mimi niko nyuma ya rais kusema ni lazima tuibadilishe. Si namna hiyo? Tihoro gutire wadana wake, gutire wadana wa mugo na wa mugongo. Tondu riri ngamurehera tunini no twatukurengo igoti na ithuĩ turengagwo rĩrĩa inene. Mũrĩmaga iria gũkũ, kĩganda kĩanyu gĩa Fresha nĩkĩo kĩganda kĩrĩa kĩnene kĩunĩtwo nĩ mũingĩ thĩinĩ wa East and Central Africa. Twĩna turnover ya almost 10 billion o mwaka. Oguo twĩna turnover nene, noguo tũrĩhaga igoti kĩ inene. Gũcoke gũtuĩke atĩ mbeca icio mũtigũcokerio cia gũthondeka mabarabara, cia kũmwakĩra mathibitarĩ mega, cia kũmwakĩra college. Ona tiga tũraririe na Uhuru witũ arahe college haha, nĩ hĩndĩ tũraka college Gĩthũngũri for the first time. Gĩthũngũri gũtirĩ gwakĩa college tiga ĩrĩa yathomithagio nĩ Kenyatta, githĩ tiguo? Nĩ hĩndĩ tũraka college ya mbere haha Marigĩ. Tiga Uhuru witũ aratũiguĩrĩire tha, nĩ hĩndĩ tũraka thibitarĩ ya mbere, githĩ tiguo? Sasa alafu tuambiwe ati hatutagawa mali kulingana na wingi ya watu. Hau ni gute, githĩ tiguo? Kwa hivyo tuko nyuma ya one man, one vote, one shilling.